Arimi kuma ituura ria Ole Tipis gicigo-ini kia umbunge kia Narok kia rugongo mena gikeno thutha wa kambuni ya Purko Development Trust kurugoria Tabarira ya gwaka kiganda kia waru o ũndũ ũmwe na githinjĩro. Kambuni ĩno ĩrĩ na unyitaniriini na ministry ya utamburukio wa mahinya nĩ bangĩte gwaka gĩthĩnjĩro kĩrĩa gĩtanyitwo kwambĩrĩria mĩhang'o yakĩo kĩambĩrĩria-inĩ kia mwaka ũkĩte, ũndũ ũrĩa ũkũnina mĩtangĩko ya arĩmi a mahiũ ya gwetha thoko. Milioni 10 ya kuanzisha hapo tour na tayari mpango ziko na leo imekuwa approved, ni jambo ambalo tunaweza kutimiza. Pamoja na hayo tunafikiria soko ambayo jamii ambao wanazunguka hapa wanaweza pata kiwanja ya kuuza nguo wakati wa soko na vile vile hata ng'ombe na kondoo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno ũrĩa nĩ Bishop Peter Nakola nĩaugĩte atĩ kambuni ĩno ĩna mĩbango ya gwaka kiganda kia waru na kia mbamba, ũndũ ũrĩa ũkũruta mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ o ũndũ ũmwe na kũrehe ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Hii economic zone inagusa Nakuru, upande ya Bomet, maeneo ya Kericho, Narok County kwa jumla. Itachukua idadi ya watu wengi kwa sababu vijana wengi wataajiriwa na mradi hiyo ikifaulu mahali hapa. Hadini ha Kameme TV, jitagwo Wangari wa Mwangi.